Christina Gathoni Macharia, na mimi ni naibu wa chief katika kata dogo ya Mudhigi ndani ya Kirinyaga location. Wakati nimefika hapa tumepata ya kwamba ni kweli tumepata kijana ama mwanaume tu anaweza kuwa kadri ya umri wa katikati ya miaka 35 hadi 40, na ambapo tumeweza kupata ripoti tu za mwanzo tu ya kwamba anaweza kuwa ametoka katika Kinoi location upande wa Geti sub location kwa upande ya Kirinyaga Central. Na nawasihi wote ambao wanaweza kuwa na ripoti ambao wamepoteza jamaa yao ama familia waweze kutafuta habari katika kituo cha polisi cha Machini Police Station. Tracy Gitonga, tumekuja hapa kusikia kuna mtoka kwa mtu wa Mugambe wa foro inaitwa Wanyiva, na huyo ni mwanaume, na mimi nimelelewa hapa na sijaisikia mtu akiwa kwa mto. Sasa nimesikia juzi sijui, lakini inaonekana labda kunyeshwa juu hakuna maji mingi na mahali hapo sio tu. Naitwa Miriam Wanja. Sasa vile sisi tulikuja tukapata mtu tukashindwa kama ni mtu kama ni nini, ndio tulienda tukahakikisha ni mtu, ndio tukaita polisi, ndio tumegundua huyu mtu si wa huku kwetu. Na wa Kirinyaga Central ni kuletwa ameletwa. Alikuwa mtu wa Mudhambe, tumempata kwa pahali kunaitwa Wanyiva Foro. Christina Gathoni Macharia na mimi ni wasi woitu waleta kwa Mudhigi sub location. Ni watu na location. Tukita muthenya wa muthi ni ndu wa kunyita ripoti tunyitire kiroko-ini na mundu umwe ukoretwo akionekana thĩinĩ wa rũĩ rwĩtagwo rwa Mũgambe. Twarĩkia gũkinya ho nĩ hamwe na maabitha a borithi kuuma cia Machini Police Station, na twakinya ho nĩ twahota gũkora mwĩrĩ ũcio wĩ hau rũĩ-inĩ, na twahota kuoya mwĩrĩ ũcio, na kũringana na riboti iria twamba kũnyita tũrerĩkana mũndũ ũcio aumĩte mwena wa Kinoi location, mwena wa Geti sub location thĩinĩ wa Kirinyaga Central. Andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na mũndũ wao ũrĩte kana rĩngĩ magaikara matukũ maingĩ matamuonete no magerie mũno makinyire OCS wa Machini Police Station na nĩ makũhota kũmenya mũndũ wao harĩa arĩ. Wanjirwa Gitonga na rĩu njarĩirwo gũkũ na ndamaka mũno tondũ mĩaka ĩrĩa ndonete mũthikiti nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩtwara nĩ mũndũ mũrũme no ndumĩte gũkũ gwitũ gũkũ na twetũkagĩria gũkũ tũreciria tondũ gũtirĩ na maĩ maingĩ. Nĩtũkire gũkũ twakorera mũndũ erũĩ, twamũkora rĩu nĩguo tũrigirwo kana nĩ mũndũ no nĩ wa Kirinyaga Central, no nĩ kũrĩa twaretete tondũ mũndũ ũtũ wa gũkũ gwitũ. Rũrũ rwĩtagwo rwa Mũthambe na gũikĩtio bandũ betagwo Wanyiva, bau nĩbo twamuonera Wanyiva